Orere muingi uthiete na mbere na gwitetia hihi niki kiracungiriirie mundurume umwe kunina family yake ta nyamu na thutha ucio areruta muoyo itura-ini ria Juja county ya Kiambu. Nyina mumuciari niatariirie miario yake ya muthia iria maranirie na njira ya thimu. Sasa nikamuuliza, akaniambia mimi sijui ni nini, lakini mami we wako ni uguko muthiri si ukuje, kama hutaweza si ukuje kesho asubuhi. Hiyo si maneno ya kukupasha kwa simu, nitakupasha tukiface each other. Naona sinimade saa 10. Sasa ni Tuesday, hata nilikuwa nimejipanga niende kwa manari niambia na ukuje mapema. Akiaria na andiki ya mohoro gwake mucii itura-ini ria Kiambu Mathira county-ini ya Nyeri, Cecilia Karuiru uria Aihuritwo ni kieha iguru ria kiria kiracungiriirie gikuo kiu augite ndari aigua kuri na ngucanio gatagati ka muriu na mutumia wake mugaru na riboti cia andu aria maraikaranagia nake. Hata akiwa primary, hata nyumbani sijasikia ati amepiga mtoto hata siku moja. Hata ukimwona nilikuwa nikiona tu kama msichana kwa utulivu. Kunywaji hata pombe wala sigara kutoka mwanzo wake hajawahi. Karuiru niongereire kuga riboti ya njuragano iyo iramuguthire ta ngwa kiroko kieira ihana ta ngano cia marimu. Enda kwihania we mwenyewe. Toni ona ndathumburaga ati ndimuteithie no akihinyirirekire muno. Ni ndakoragwo akirira ina mundu uria ndimuwi. Andu a itura riu aria makuraniire na mumuoneire Patrick Derito ni matariirie arakoragwo ahoreire na mwinyihia. Unini wake nginya guciarwo gwake no ndirakimwona na agithoma, ndie ndona Ndiritu ena thina kana ena gucogotha mwana ona cukuru ria mathomaga. Koguo undu ucio ni uratwikirire ihoru, tukarigwo kana nowe kana tiwe, na tukarigwo niki kurathiete na mbere. Derito aramakirie muingi kiroko kieira hindi iria thutha wake kugwatia mwaki nyumba yake na kuraga mutumia wake na ciana 3 mbere ya kwiyuraga mwaki-ini ucio. Njuragano cia mucii ni ciongererekete na gikiro kinene kwa ihinda ria mieri 2 mihituku, na riu hari na bata nyititemi matiganite menjere kihumo giacio niguo kugiririria andu makiria gukwira moko-ini ma endwa ao.